Kurumirira king'uki kia murimu wa COVID-19 uria ugumeire bururi na gutiga Akenya magitagika na njira nene, Atongoria matiganite makoretwo muhari-ini wa mbere kugeria guteithiriria aria mari na uritu mukiruku. Kaunti-ini ya Nyeri, kanitha wa gatoreki rungu rwa muthikabu Anthony Muheria niuruguritie mubango wa gucangithia mbeca iria cikuhuthika kuheana irio kuri aria magumeirwo ni ng'aragu mwena uyu. Mubango uria ukurugamirirwo ni Archbishop Muhuruku wira Emeritus Peter Kairu. Group of psychological counselors, a group of 8 who are backing up this initiative, so that we're able to help for all those people who have got issues of suicidal tendencies, depression, fear, sickness, or just general anxiety, that we can be able to offer them some way of talking to us in the loneliness that they experience. Hija-ini uriu kanitha uyu niuruguritie mutaratara wa mataro kuri aria magumeirwo ni ngui cia kimucii, kuria maruguritie namba ya thimu itari na marihi niguo aria mahutitio ni thina uyu makahota kuhura na makagunika gukuritana aria family kuhimbaniria rikirutwo ni atongoria a makanitha mangi. Ndeke kugie na tugiuga a lot of understanding, andu maiguane, andu mahorere, na riria mundu ona ta rahiukirwo ni undu ringi muthuri ni etirio mbeca na ni aramenya ndari matuja oho ucere hanini. Na kwa kaunti-ini ya Nakuru, Governor Lee Kinyanjui ni aruguririe mubango wa kuheana irio kuri aria magumeirwo ni ng'aragu mwena ucio. Ona nikitie mateta ati kuri na andu maragarara mawatho maria maheanitwo, aria ni hamwe na amwe kukungia wara na kuhuthira njira cia Google gutuikania gatagati ga kaunti ya Nakuru na Nyandarua, na uguo kurehe ugwati wa gutamba kwa murimu wa COVID-19. So specific categories that have been characterized as vulnerable. And in the last 2 weeks, we've been conducting a baseline survey to also establish the degree of need or vulnerability across these groups. So we believe that data will go a long way in informing where to start first. Mwena wa Naivasha aruti wira makiria ma 600 aria marutaga wira migunda-ini ya mahua mwena ucio na aria marugamitio mawira mao ni makugunika na irio cia mithemba itiganite iria cikumatindika ciumia 2. Uteithio uria uheanitwo ni thirikari ya kaunti unyitaniri-ini wa gikundi gitari gia githirikari. Na andu aingi muno Naivasha mandikitwo mahua-ini, na riria king'uki giki giokire andu aingi matire na mawira, koguo andu acio matire na kindu mundu angihe family yake. Cibo ndio ya ndoke, so niturahota kumap ni uyu no uyu twina thuria nyumba 10 na kio mundu cluster yake ni amenyaga hapa kuna fulani na kuna fulani. Tumetumia sana wazee wa nyumba 10. Aingi ao joria makoretwo mahutitio na njira itiganite na nigukoretwo na ritana aria Akenya aria mari na uhoti metikire kwirutira guteithia aria mahinyiririkite, na thirikari ni ugite ati uteithio wa muthemba wothe ubatie kuheanwo kugerera kamiti iria yumbitwo ya mwanya na niguo kunyihia mweke wa gutamba kwa murimu wa COVID-19. Turahe andu irio, mitu, tuyocoro, maguta ma kuruga, mucere, cukari, uria ungi matwara ta ta wiki 3. Twi haha hani hakuina hashfo tondu wanthini turende tukuruta wira na thirikari na andu itu riu twakorwo nitugurira na andu gutuhe ya kuria ri tutire hatirikaga muno. Ngiribotera Kameme TV mutaburuko wa mohoro ni njitagwo Wahu wa Ngugi.